Haya, ndirakwirire muthenya wa ira. Ndagucokerera ringi umuthi. Nitukorwo na Mheshimiwa Kimani wa Ngonjiri. Mubunge kuria Bahati County ya Nakuru. Na nerekite gukinya era turunge maingi maria turona. Kuja. Mheshimiwa Kimani, karibu sana. Agwe kio githenie kamera-ini ire. Yes. Well, thank you muno makiria. Ona ndikuhe kanya gaka. Yes. Ona gukora my friends. Thank you. KBC. Na ndatuika shocked. KBC waragia githweri riu ai muku. Raiga gikoro gya kunikiria kia dani. Koguo ni thank you muno makiria ndikuhe kanya gaka. Nyambe nyamukire shabiki yanyu othe na itu othe haria makinya. Yes. Ndimageithie na ndimere Ngai ni mwega andu ni twagikinyiria muthenya wa umuthi nyumire kuria nyumire ndu wa guka station ino ndu wa kunjita na ndimucokerie ngatho ndu wa gutuhe kanya tandu station ici cianyu ino yanyu ni yatuhe kanya andu othe kuma miena yothe mundu okeyarie na ahote kwaria mumenye maundu maria mehonaranirie na raia station nyingi ni tuimitwo kanya tutigithie andu aria maratuika ati ni azite na ruto na ni maitia tandu riu ri guti mundu waga mucimamu kana mubango wake ona Ngai aria ona andu angi ona Jesu aria na andu angi ona shaitani ikirio guku thi aregana na matha aria ona andu ake na Jesu aria ona musaliti so it's good to give the neutral uria mureka ona mwena uri ogona ri kinya handu mutwite mugeto uyu na mugeto uyu aria tuona tatu na different opinion tandu tikuga kugena different opinion tikuga ni kumenana no it's democracy ona Jesu no keugire uria ukwenda gukorwo aigwisia tutigutha bari mweri mwitikirie gwikate kweherera it's a democracy na ndigatuma tugayukane ruriwo witu opinion ni different na ni njega na president tunauga guguo we can have different opinion ne uga guguo mwenyewe so no tukumhoya different opinion hiyo ri ame accept that tikuga tutia muthurie twamuthurire na tumuhete gitio gukorwo president no mwitirie maguta na Ngai angiendie na gathurwo ri ndangethuriro ona 202 moya uga ni weri Ngai ndetirie maguta na ndathurirwo no ria cokeria gikinya thi na maguru make Ngai ne kiriate ne tuhutia tukumuhe kura koguo Ngai no hutagia andu na makahota kuhe uri ungi kura kana kwenda ona yiku njita mutikae kuga ati ni inyui ni Ngai urabangite ukorwo wi haha ngoro ndi haha koguo thikiriria itu ni wega twaranirie na tucokanirie na tukorwo mele mundu matukwaria na maria marathi na mbere ni maundu tungigeria gwiciria muno kumacokaniriria matuige hamwe tandu gutiri mundu uguthii andu. Hai, karibu sana Mheshimiwa. Haya page ya Mount Kenya TV Facebook no thiho uria Mheshimiwa Kimani wa Ngonjiri kiuria angikorwo wina ciuria ugubatara kuria muthe tutiona mweke wa thimu ni tondu maundu makwariria ni maingi no ciuria mugukiuria haria Facebook ni tukwota kuhutangia tani twambiririe haha Senate Mheshimiwa Kimani wa Ngonjiri ni tondu ndi na mawina arata senators aria mwina o thiini wa kiama kia Jubilee na aria munyitaga munini wa President Baru. In fact senator waku Susan Wakihika ni murata waku mauga mationire ndomereri ya kumeta State House mucemanio PG ya Jubilee waraniria nao uguo niguo kuri kana ni gutuhenia maratuhenia ati matietirwo we ni juga atiri uguo niguo kuri okay tandu ona magitoro horo wa matia tumigo message guthiiri no confirm heraia maundu ma makoretwo me maingiri ni maratuma twitikie uguo tiguo kwana na gitumi ni giki yes ndukitwo ni muthamaki wage guthie no ena mubango wa kandori otura mundu ekona gacungu ari mundu rauga agithie kuo athondeka na njira yake kuye gwikate ona no yathi njira eno no arwete njira iriku arwete njira ingi koguo ndigwicia no mahenanie na ni mahete president giteo na kuga ni mahete president giteo ri andu aingi mararia makauga matiraheaga president giteo reka njipute very clearly na mundeithie na ame kuhura thimu mahure yes Murkomen na Senator Susan Kihikari ne bill were kuthini ni wa Senate maguithetie that's the big question ne bill were ku maguithetie ya thirikari yumanite mwana wa thirikari okay na no bill yo ka through the majority ni o presendaga nyamo ya thirikari gwiki kwe Senate kana ona kuri assembly gutike no maguithetie koguo ne kona ati very clearly gutire mahetia marekite na ni kuonania atiriri no mulengo wa siasa nundu wa gusupport hii mwana uria mari Murkomen ni mundu wa kwaria na niguo ciaritwo Susan Wakihikari gimayuma mutwini ithe ari kihika wa Kimani kuria na ikuru
ule oikaine wiro ria naruta na nini da cia manu wa mathiko make kogo no ko ni datigiro na ni blessing uria jaragia tandu aragio gukika na ni ateithirie andu ingi muno ati umuthi onani de mweci mwaka manu wa ngujiri ndarekania na inyui kuria ndirathi mucii ni kumutukanio kuria kika setulire kogo ri aiko thakame yake no ya Susan ri Susan, she is there to talk Murkomen is there to talk twina bunge thini wa bunge mataragia not yoru wao yura maciarito kuri matenda godungi menda gukuonekana TV ni me assembly kwa giuma undu monekane kwa kuni keho kiao o mundu ekeho giake o toria kanitha he muhunjia he muthuri wake amwa gucokaniria andu he mundu wa kuya sadaka all these things are different koguo ri gwiciria procedure dinarumirirwo na ngiugo guo ri senator wa Meru ri Kidikiri ore yari etagwo ore wa Meru ni Mithikali Nturi. Mithikali Nturi ri yes ni muthuri twetegetie muno muthuri mogima arauga atiriri ritwa riake ni rikire haya na gacainwo and you know there na yari mwenyewe koguo ri gutine ko maundu mera na tungikinya maundu ma kiama kana ma bururi gwikana ukora I think niturathii na wrong direction tandu riri he kindu kimwe njugaga gitina gitu na mwambiririo witu ni ibuku ria Ngai ibuku ria Ngai riugite atiriri ona mehia manyu mangihana thakame gutuneha mungirira mehia manyu ngumutheria ni ngumutheria muhane theruji theruji ni mai maria ma barafu muhane theruji niki giki yokire katakati ka Ruto na Uhuru gigutuma bururi wothe wa Ngaike ni undu wa ndweri na kiyo kiu nitukurania mheshimiwa no ndire hinya ujira atiri no wakorwo wagwe tohoro wa Susan Kihika mundu gutu Kipchumba Murkomen matire magwithia bili ya thirikari no ni tuonete ri makirugama mbere ya bunge kumenereria president na wathani wake umwe wa mwari uhoro wigie tariu transfer ya mahinya kuma gwe thirikari ya county ya Nairobi ginya county ginya gwe thirikari nene wira uria president ringa kuheana mweri muthiru hari kindu kingi manatigite tiga kweherio ni tondu agenda ya president matirugamirite thini wa bunge rekaguri atiriri wira wa senate niki guthondeka mawatho na kurora county guthondeka mawatho ma devolution cia county the president it is the senate tikumenereria president no ni kuga procedure ya devolution ndirarumirirwo yagire kurumirirwo yagire kuongerwo mbeca that is not defying the president no president ne pira ila ihare iguru agirire ku propose maundu na wale mahetwo wira ucio taithio oversight bunge ri tukauga atiriri aca gutiagirire mbeca icia ya no mwena uyu ri ni kurehe thina o tani uria turoria atiri ni tura audit mbeca icia corona ni kuhura na president no twauga mbeca icio ukite bilioni na bilioni ri na andu matingigurwo nginya kamaski tagaka ri andu matiraheo irio ri mbeca ici cia thire ku ni urukuri uguo tandu ti president we na mbeca icio no ni system na system we hori ni na my brother and your brother and mundu uri ongi ko is democracy makiugo otigwo kwagirire ri ni otio procedure that is the most important thing he mundu ro cagurito ithu ti oversight thirikari na likio kamete etagwo PAC eheagwo opposition in the parliament nigetha riri thirikari ndigathukangie mbeca makoro makioversight kajiratiri mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri ngurani yaku we ta mũmbunge wa Bahati na majority leader Aden Duale kwana kinya ni uhoro wigie debate cia thirikari kwana kinya ni uhoro wigie thirikari ngurani yaku we na Duale niki ngurani yakwa na Duale ndiuga riri Duale kiria anengerwo no makarehe no nginya arehe no makarehe parliament okay tadu bill yumaga na thirikari tika private bill private members bill no eno egiri yokaga kuma na thirikari different yakwa na Duale ri niwe mandated kurehe bill cia thirikari ni na ni ri thikiririe ndore jitekanie nayo kana urege kana ndege all right no Duale de na rutho rwa kurega ndari no ena rutho rwa kuga atiriri ona gukorwo billion hana ABCD ri opinion yakwa ni different but for my seat which I stand for this the bill the government had presented nwanyita koguo no agia na ki na different eyo na le ule niwe la kwa demo bunge ri tu Duale ni kwa oversight maundu tukona muthini ona ni kurehe bill na kauga haha
ona ukorwo ndiĩtĩkanĩtie naguo no ndare nĩ jukumu ya members ko discuss tucoke tũhũre kura ndũkuona rĩu kĩu tarĩ kĩo kĩarĩa Kipchumba Murkomen na Susan Kĩhika thĩinĩ wa ũtongoria wa Senate kĩngĩtuĩka nĩ kĩama rĩa marũgamĩrĩri ũhoro wa Senate kuga mbeca cia Senate cia kĩrĩa cia county ciongererwo gũcarĩnji auditing ĩrĩa ĩrekwo thĩinĩ wa county kũhũrwo nĩ ũndũ wa magavana amwe mateterwo makahũrwo nĩ ũndũ wa kũmatetera then they are right Lekagule kitu kimwe. And I'll give you the Bible. Unajua mwana kukuti Bible. I've been the church for many years. Ni ginya chairman wake na kwa miaka 10 na ku Baptist church. Let's go back to the Bible. Yesu alitanguli. Na tu arokolo wa mutule yeta wote. Point Pilato. Point Pilato ugiyete. Nyada ndamako. Au bila kala mugatune. Mundu uyu kuringana na wathori uria ndi naguo ri ndari na mahitia ki. No ni undu wa watho wanyu inyui. Ni ndamurekeria mwikora mukwendana? Mukwenda nake. You get it? Na Jesu ni abiro. Ni abiro. Kugo ni kugatiriri. Asa even a president no agire kurekereria maundu maria urenda na vision urenda ciaku. No nduka dictate. Leka watho ucio wa Biblia-ini watumire Jesu aburi andu ma participate mauge hahe mahitia maya na maya wenda uge gaida ina hitia kuga Jesu na kambo ari naguo he wanted to give us freedom freedom of choice ile toma nginya muthe twetwiriraga mehia maitu iyo niyo Ngai atuheire na nikio Jesu abirwo so ni uru mundu ecirie that it is me now and it's me na jokere kindu gugweteta nduguria tereri nitulika kwa history Kenyatta founder of this country ato tigari ale hiyo iko mihali ya bunge adu othe mahutukira makemuonaga ni athie Moi no gukurathi niki ti undu watwike undu tungimuhoera nundu wa maundu maria twikirie mega kana moru no aigago hau tuhutio ngoro citu tumenye atiriri o ni muthamaki na ni akua o nawe ri ni ugekate ni ugakua muthenya mundu ni tiri kogwe koragwo iri hinda ithuĩ twĩ muoyo kuririkanio niki ungithoma uhoro wa mwili uyu ati ona ndu gekate ni ugakua things comes and things goes let's accept ati ona ithu muthenya umwe ri ni tugathie reka ndiga gukuhitiria ndiga gugutunya kiria wina kio ndiga gukuhura taundu na hinya muna ni mahitia na Ngai ndage kuhe hinya na akuhe indo cia kuhura aria na ni ndi philosophy mwe jugaga and you are young na mathikire ngi mateithia ungikona indo cioka utonga uka wabirie kwambata ta utonga uka mundu akabiria kwambatira wone power yoka yabirie kwambatira ako uma iguru caria ngathe ya guikuruka reka indo icio cieri ciambate nawe horuke ni guikaraga muturire all right haya he mwiroreri mweke wa gutwandikira SMS na njira ya na namba ya 0759 505 829 0759 505 829 jokera ringi ni kivugo mugwanja ithano kenda ithano kivugo ithano inyanya igiri kenda na ndinama ningwikirwo na beho gicicini nigetha hote kwandika SMS ndukahure thimu wandike SMS nigetha twaraniri hai tukima Senate tunyitithania hanito no turicoka nigetha twari horo wa bunge cieriri riu atwika kuroretwo bunge yanyu bunge ya bururi na ndara mamurikitwo ni Kimani wa Icung'wa Benjamin Waciali na Cecily Mbarire gorio kiuria kiu hihi na mwiciririe waku niki na waya meka nigetha matwike nio mamurikitwo ni kiama kia Jubilee kana party leader wanyu kweherio thiini utongoria wa bunge reka njuge atiriri uti undu mekite no riu kurathi na riri andu aria maronekana makiregana na deputy president uria reku acio ni targeted gutire meya mekite ujuria assembly bill ginya budget ya twana kutukiria president na tokura na andu acio niriku gutire atwiraga this is my budget akahura metha don't touch my budget president yes don't touch my budget na tukamutukiria budget ki yake kugwa ndio guti undu mekite ha ni haro ya dauga between adu ama support deputy na mtamu support ona ni horo wa 2022 it is because he is accessible na nduraje nao ni mota kumukinyira yes ona ndo maagera ko urathi mungu muhurira president wako atwaragie mbere you cannot talk with him now you cannot reach him niki age kinyire he is not interested
if anything we agago communicate na mutumia waku ugaga ate uma media na walto era munene muno makeria my friend muci waku ni uguthuka you inyueri we na mutumia na ciana inyu ni nyimwakete nyumba iyo you must communicate when there is no communication then the problem comes and a very bad problem address go to rumekete no de uga atiriri halo no yothe no do president na deputy ndegekere andu aingi muno inchari ni twetikire ithuĩ twĩkuo nginya kũu assembly president nando enda kunyitana na uri nio indo ciothe nio ite ciothe nio mĩgũnda itũ yothe nio kĩrĩa gĩothe kwenda nio nigetha tũgĩe na thayũ agĩkorwo nĩkĩo gũtũma tũgĩe na thayũ let him take itũ icio ciothe no ibuku-inĩ rĩa Ngai no wathĩnirio nginya indo ciake igĩthira Ayubu athĩnirio agĩthira agĩkuruma agĩkora ekire no ndeka ya mũico gwathire atĩa ndetĩkĩria ũkana Ngai ithuĩ tũgũkana kĩhoto tũkũrũgama na kĩhoto kĩrĩa kĩagĩrĩire ndirikania andũ niĩ ndĩ Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri ndokire thĩ ĩno ndĩ njaga ndaciarirwo ndĩ njaga itarĩ kĩndũ itarĩ nguo kana mũtumia kana mwana na ngathiĩ ndĩ njaga that one give me confidence jikare mwathani no nduria muru kana ni mutumia yakwa kana ni baba kana ukana nu oroko my father ndariho ngamwira haha ari urahitia tondu ni twire twatiriri na ndimaririkania andu gutire mundu utagatuririru mbere ya Ngai ikigaturiru mbere ya Ngai ri ngori gatia no wamisirithire ngania no wagire guteithia ngania no wa displace ri andu hingo ya kwena corona ado grinyanya o displace ado grinyanya do you believe in corona ukuri kwa kedi ara ukuria does this government believe in corona alikuwa mukora ri ado grinyanya ri murauga shut down tuikare nyumba na tutikaume thiini mugathari ado grinyanya na machine yogwe ikionekanaga mugitharagiria ado grinyanya what are you trying to show are you confirming there is no corona kana mura confirm andu acio to ni athini makue matiena bata ndiona China ni hino gutwa kurumiria nitwaigua ni manyitaga andu magacina andu mena corona makaimanga ibathi nitwakona andu ni marekate andu ni marahona so do they believe there is a corona do we displace people like that so there is something wrong with this country niko twauga atiriri give the way to the president so murakua kwira president ni arahitia the truth ndakagwire we ni juwe ni mutumia ni ane ndi mutumia na nikagwire ithu arume rimwe ni tukararagia maundu mutumia akwira nge tadu aundu rume witu ri ugakarari na dukwenda wikate no mwana hau jari no amenya ni wero horo wama uri mama ajira ri ni ndiracererwo naona taita na mitugo miega ni ndakararia no ngoro-ini yakwa ri ni ndona njikite oguo ri ukaga ku accept no ugacenjia these are the things no mutumia agakurekereria ri ukaga thinacara uketha igiri uketha ithatu riri unge thinacara riri unge ndogoka akirite kiri no na mahitia nitwe na mahitia tau ni akui no makakwira itho angania what is going on na geli watire kia mutumia igagate gitikagio gekate kiarara independence ya bunge nä tondå å cio nä guo ndå å rä a mwä rä irwo thä inä wa gatiba atä parliament nä igakorwo kana bunge nä igakorwo ä na å huru ona executive ĩtongoragio nĩ president Uhuru wa Kenyatta ĩkorwo ĩ na ũhuru o ta magoti independence ĩyo ĩragwo ya bunge nĩ mũrĩ ũtirĩ let me tell you ona bunge ĩgĩ maũrongo makorwo matiraria matirekate makirĩte ki what do you do there is a system tauru sakari nyamũ ĩyo rĩ nĩ arahetwo nginya order the dispute kaya tribunal but he was told just one thing nyamuyo oyo ode wage kuhutukia twina mashira maku mugwanja umwe ni wa Hurumbaru uraguraga ngiri na rimwe na ithano so we are pulling those records kono woge kate ni kuhitukia kono woge kate arame utukirie ta lightning ni ese buguthi gotine na ni ese maundu maria mangi so is he independent he's not independent. Nikyo ya corona guito. I would not like to talk so much about the place where I work, but I'm telling you with the answer, there's no independent. They know Abu Gafur is not independent. Where did they do ni ha?
wa mucoba akiaria andu makiambiria kumuhura andu makihako na ngiri 10 nginya kioro abunge 10,000 netoire mundu mo makirikuo na nimekekaga ndu wali voti ya cukari yes na aria mari no horo cio wa cukari umuthi uri niyo maragamba muno magituhura ndikwenda kumagweta maritwa mao no mugitana kukieni niyo matuhura muno today tandu riri he cukari ni marite umuthi ugurie kiuria ri umenye thikari operate kari mwene katerri kuratuika gutina shortage ya bebe umuthi uri ungithie ndori tigitari arimi mari ona bebe today niciatuika milioni 400 bebe ni iroka na igitangathwo guo ri cie Mombatha fulani ya discuss iruku nikio munya no makekiro hau ndu wa agriculture ndaure ukanaria nigetha mapange na andu ariku mapange na andu acio ino ni nyamwirathi uria Nyerere ugire man eat man society thamaki iria nene iria aturatu nini ugikona bebe ikireho cukari ukireho twiri umuthi muri andu a media bebe icio milioni nyari ciukite through na irokire nao na ikwendi atia this is the cartels ila waji kwa turaga atururetio tugacoka tukamwehoro nganga waji kwa tuka confused these are cartels we are talking ogigogwo ne urure ta ucukari ukireho cio ri twarwagira na chairman ucio wa cukari kanini kegari tugaga atiri he kambuni mugwanja inyanya twabanire tukiuga kambuni icio itikana le cukari tandu ria cukari wina ndawa cia kurebia ni na indo ingi patents ingi tari njega ihithitwo kuo tandu riri marehaga uitirirwo container angikoro yakuite minerals iri kana igakuwa indo cia ndawa ingiri cukari ucio waguka uitagirirwo iguru waitirirwo iguru ugakupakirwo ki Mombasa ni undu wa haraka na order no kora cukari uke by this time ri yegi matigana time ya guthambia ki me uitagirirwo guo kambuni cio nyanya ri tukibani netikana ya cukari ugioka ri kambuni ici nicio ciarehe cukari na twabanite kambuni ndia mwabanite nicio ciarehe cukari thikari orio tondu ndi kamiti-ini ya implementation iri tukimworia mwagire ku implement uria bunge ugire nundu waki mwagire ko na shortage ya cukari no makatungetigie na haraka sugar board dia involve wathondekirwo kamiti state house ndiye no rocio sugar board niyo yagirire gukorwo ikiurio atiriri turehe cukari nikiazi kiigana nigetha andu amahandaga igwa ri tutikare cukari muingi makaga market iyo ni sugar board yagire kuga uguo no tandu kuri aria mena interest ya kuruta wira ucio ri matikwenda ku involve sugar board sugar board yoko tomoragia ndakora kamiti koretwa implementation we were not involved nigo sugar board ya mwirire sugar board ya twirire mundu manu marekeka na nikirona riri ira police mundu akeherio akareho mundu uria ekuigua uria marenda gwika maundu ma mothe nimekuya aria marenda nia it's big fish in the government kali andu bagino ngukire wana ura cukari umuthi ugire ate no ngikoro wewe na ondo umuthi vegino ekuhe besha no cukari but are you capable do you have security to put in the bank to be given that money ale menero si ogeheo cukari ukaria weka to mena ritwa look maundu maingi ma the contract ya nene ciothe urore ni amakoretwo me thutha wacio umuthi uyu ri maenda kuheria chairman and I'm telling you these things which is going to happen maenda kuheria chairman wa electoral commission mundu gwitwo Chebukati maenda kumuheria nigetha mekire mundu na mareka atia marenda tandu ugura bare no yothe ri na hu ni ndira hoya Ngai na Kenya mahoeri tutikanagia na hara mwana wanyu tigo wari na thina wa Chebukati mwaka njirwo githurano 2017 it was 2 years hedeyo andu mahura Chebukati no Chebukati ndahuragwo tandu arugamite wega na haki yake mundu wahuragwo ri ni maraga ugirikana wega mucirithania munene niwe wahuragwo mundu andu mahuraga Chebukati ri ni ODM you remember very well niyo mahuraga ODM leo tawo niyo marathana thirikari ine no ri maenda kuheria Chebukati right now nigetha mekero mekwenda the answer and the signal I'm putting is ilonekana siasa cia 2022
taiga ko sinanga hia nige ko sinanga hia hari wajikwa tigoko aria magathuru ri na njira hii tagirire ri siasa cia bũrũri gako ihana atia tondũ we kana now is direct uria atũri arauga ona atũri augire gĩthurano nĩ 2021 that's what he said ndio nĩ twambire tondũ nĩo mararia tũtiũĩ tondũ katiba ithuĩ yugĩte nĩ 2022 no atũri araugire mbere ya president anakarania na ũguo araugire nĩ 2021 gĩthurano 2021 Mheshimiwa Tatu atĩrĩ tondũ no ũkorwo wĩna ũmenyo ũcio tamu ya mbere nĩ mwathiĩ wega yes mwathi gĩthurano gĩa kerĩ na mwehĩtithio na mwathondeka thirikari mũrĩ o hamwe thiriti ĩno yakwĩrĩire ha no wekire atĩa rĩu hau nĩ ũtũũria atĩrĩrĩ ihĩngĩcana rĩrĩ rĩa president na deputy rĩ wakwĩrĩire ha taũ nĩwe kana handshake yambĩrĩria no twambĩrĩirie thĩna hau nĩho thĩna waumire hau nĩho thĩna wambĩrĩirie okay tondũ mũndũ ũcio rĩ Raila Odinga rĩ track record yake rĩ no yakugata kuna kwa rihoro ama kindu kihonge cirithio rucio uge horo wake na rĩu tinyi mũraria nĩ ndĩraria track record yake kuma ingo ya Kenyatta rĩ makimenana na ithe Kenyatta ono uyu Moi makimenana kĩrĩ ma president maigana eri Kibaki makimenana Kibaki witũ mũkiri mũndũ wĩ thayũ mũingĩ muthayo mũingĩ watũrehera bũrũri wacoka harĩa warĩ na economy atiga ĩnjega piũ nĩ marĩkirie mĩaka 5 na rĩra matiarĩkirie makibuja na makibu yatamwire ya mbere nigetha gũcoka kwĩyenga ngangĩha nigetha mathiĩ nuthu mũgate tondũ Moi matingĩcina makamathiĩ nuthu mũgate rĩu gakĩũria atĩrĩrĩ angĩkorwo andũ ane marĩ na Kenyatta makeremanwo na Moi makeremanwo na Kibaki witũ muthuri the best muhoreri piũ makeremanwo nake rĩ na nĩ njũrĩtie kĩũria kĩu kĩingĩ mũno rĩrĩa twetĩtwo tanga rĩ ngĩũria atĩrĩrĩ we muthamaki no kũhotana na andũ aya is it bad to ask like that because I'm talking about the record the track record he mahĩtia ma kũria andũ aya nĩ mũgwĩka atĩa reka ngwĩre no ũcenjie maũndũ marĩa mangĩ mothe no history you never change the history and the history is there na iko na utuna muzugazugo na rĩu Uhuru na Ruto rĩa manyitanĩre hamwe rĩ hingo ya Kibaki twari na thĩna mũingĩ mũno tondũ gwathiaga Kibaki ũguo ũndũ mwega mũno rĩ ũya kauga it was not consulted ona nuthu mũgeka nuthu kĩoro ndeo consulted ũcio make appointwo na president weke niwe president thĩna ũcio ũkĩneneha today ũngĩrora maũndũ ma mathi na mbere rĩ consultation no ĩrarehe thĩna Uhuru na Ruto niĩ ndakenire tondũ Kenya nĩ maĩ na kĩeha mũno Kibaki auga ũndũ Raila nĩ ũkauga ũndũ tofauti no rĩrĩa tuonire tuoya wĩa anake arĩa nyinyi magĩka campaign marĩ erĩ makiappointi andũ ũyũ agoka ena shati ya white na tai ndune no ũyũ makauma State House tũtano makomenya meko appointi ũyũ tũkagĩa na kĩrĩgĩrĩro we have hope of two young people maya tutongoria tukakena tukiharĩria president akauga William akamba kwaria onongore kwaria karugama hau karugamire president ona ndekwaria no president no gweta kũringana na sheria andũ arĩa appoint acoka akĩra William let's go for tea tukaigua twĩna thayũ tukaigua twĩna gĩkeno mĩaka 5 rĩ twaka tifet kũndũ guothe twathondeka maternity ikorwo ibiri ya Kibaki atindĩkĩte twaka mathibitarĩ tweka maũndũ manene twaka rami ĩtarĩ yathondekwo rami twathondeka maũndũ mau mothe njĩra 2 years 3 years going now nĩkĩ tu implemented kuma dispute yake na tutaingira nĩkĩ tu implemented mũthĩ ũyũ there's nothing because mũndũ ũrĩa agũthũkia nĩ okire na agĩtonya kĩ thĩinĩ na rĩu ũrĩa atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ tondũ aria Gĩkũyũ ha TV-inĩ ĩno nĩ tũĩ Raila Odinga ũrĩa akoragwo hana angĩkinya handũ athondeke athi ere Ruto nĩ tũnyitane andũ aya no arĩa amwe na matikathiria mũndũ ũngĩ which is not true tondũ mũthĩ Gĩkũyũ kĩngĩ nĩ meharĩirie kuga no maikĩrie mũndũ ũngĩ wothe kura auge andũ aya no arĩa amwe matigĩkĩria mũndũ ũngĩ kura nĩ tũnyitane nawe Mũgĩkũyũ angĩkorwo ha Mũgĩkũyũ angĩtigwo andũ airũ hasa Mũgĩkũyũ arĩ tibara gĩkorwo ya you see ndĩraugire atĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ andũ marauna ta itarario ũrĩa kwagĩrĩire na no njokere ciugo nyona gũcokera gĩtauti cia ũguo korwo mũthĩ Ruto nĩwe president amisiriti
Uhuru deputy yake uria Uhuru areka ri ithuothe tungire na Uhuru. That's a fact. Na kioko ikoro magero muno ithuothe tungire na Uhuru tukira Ruto no ndugi first deputy waku tanu mwathuriwo nake. That is the same thing we are doing. Tio kabila kana kero mugate ndo mara heo beche garuto na beche kushia kwa ya ndugothe ni beche kwa nacio no muteti enda access ya opinion akaigwa ni akinya o to nato iguaga ati utathiete kanitha Sunday nduiganire tajira nwekaga muno ni kugweta horo wa access neto hihi maundu maria Mary munini wa president are kwirwo na hihi ugithikiriria kira kiratuma ona maundu maria marathie na mbere hihi ni accessibility yo na kumuma thutha weka campaign cia 2022 na kungiaga twika directly ni ara undermine president Uhuru wa Kenyatta. Maundu mau ri ni mega muno ko wakoro unyandikire amwanda maindire haha ekire campaign haha ujire atiriri mutikendagerio ndo ni ODM mukaoya mukambia kuhura mundu na the reason is akagurekeria the reason is Ruto arathi ko implement maundu ma Jubilee na ugaga maundu ma maria president yekite thirikari ya Jubilee yekite na me manifesto ini ya Jubilee akauga ma nimo mekite. If that is the campaign ya kwendia thirikari ya Jubilee uria mekite ri then let it be. Na nyuira mwe thutha wake mukagweta horo wa gathiri ga 2022 evule ekagwele when somebody appreciate mwana siasa araji ri twachagurwo mathanduku matandatu nima tutiachagurwo turia hujia acha mundu a depend na gwake tawo ni gwoko ri niki na thina na kiona niki angiuga. You cannot put people to be one meciria mamwe na makoma kina rwimbo rumwe no kile wiguaga andu rimwe meku make respond maybe bad on the government. There's two things. Mundu wa thirikari ni okaha ni deputy president ukona ni waga na opportunity ya kumwira horo wama tandu kile githukitie it is the force being used by administration. So president we take it to administration to frustrate mundu ta ndinyoro you know ona ni wega gwetio ona ngeta gwetio nie mishinga yakwa na ndoraga nayo kuma 92 na ndie dara thamuru kana ngeka mahitia 92 no intimidate dunyo security dunyo mishinga. That is the work of administration na bolithi adoje no mato matoro ground to mundu mara matwika it's not accepted because na itukaroga mana haki tu akugatirire ni bahati ni ndathurirwo na kula ngiri 60 na magana 3 ma kindu ni ndathurirwo aiko ni ndathurirwo ri ndathurirwo jikete tiga hujie ndetere andu akwa no rera ko intimidate undu nyendu cia kwa ciothe ginya bodyguard ginya ki ginya maundu mangi ground taureka ngwe ajumbe ingi mena hinya wa kuheana ginya mask na njira ciao but they are fearing tandu wathi kuheana uguthondekerwo goko kanyitwo aya matagetetwo ugatonya mweno ya kiria quarantine neo ndi na igoti ati nukuiga wakiri ni automatic thiko 10 cigana na inya no reko wate kwa thiko thimwo ri hi wekirwo corona yo thini no waku nigetha mwiro mujibu anywe na ki ena corona. So those are the kind of things ila tumaigwe reaction yeju no do ground na tau poli virache genu alignment keke let me call you to kimwe. I agree maybe songo hi dekaga maundu ure magiri tandu Nairobi nao ni nene muno makiria no ayo na capacity yake ya guteithia yake hote guteithia yes ni uri kuchejania songo na kutorehera mujeshi na uniform ri uniform what is the signal Kenya Bill of Standard jeshi spokesman KRA everywhere niki kiroka kaitwenda kuna thirikari ino yume kwa waji kwethi kundu kungi what is the problem na kutirana andu ari tired ni mahego wira to mena experience andu ani andu marutwo wira ini makanegerwo na ndio maka gutongoria gutharia na kama andu maria mangita ku Nairobi ukona ni ukurega kwaria undu tocio na to no na platform iyo cia muteti ni andu niria muteti ona andu ni gwe kwaria mujere kanitha ihura
ahuja ya spirit yego kaya ngai ilo tari wona tadu ni hingu andu moka ali ekuhoro. All right, that's our platform. All right, hena kiuria ndero nguri haha na ni kirari ka kaingi oiga niki gitumaga ateti acio aratetera makoro makiruma mutongoria wa bururi na hihi ni kiuria ikoretwo gikiurio kana mwena ucio gwitagwo tanga tuwite uguo kuruma munini wa kana kuruma president Uhuru wa Kenyatta in fact ni okite gwa kubahati we na akaiga ni umurumaga. Yes, thank you kiuria ki na gora tukeninire ha gitikana rio rege media ni ajo mara ko postera oguo ri ni mako postera kigo kire njugite gya kurumana yes tutige uri mutwari horo wa ma kigo kire ndumite president kamwita uria etetwo ni ababwa nambwa ati ni nguya ciaretwo ni kiri ni heo kigo kimwe ni ndimurumite kamwita oguo I go challenge issues ni kuruma president iri let it be no ni matume gumo gya tiriri marumanaga ico mwarumanire o kigo kina ngani arumanire o kigo kina those are the words we want no ruma monga ingici cia kuona ona iko Jesu nege cokagerio ri na kareganwo na akeri he was the son of Jesus different opinion ni matige ciaze jo mena cia kupandika ate cio ratetera niki angauga atiriri muthenya muna ngojira mwitire ngui muthenya muna mwitire kina na ithi tuge aria memwe no ri ari na ithuiri ni amarumanite othe ni amarumanite ona munene we mwenyewe ri aikiwa ke mundu ri kimuguru kigekiri ni kurumana no let's balance because we don't got on maundu inu tangota ko substitute what we are talking to say there kuga guti mundu rumite president na tuthiki muruma but we argue tari wayoka kuga gokire kwa ugia atiriri ndauga atiriri we mwecimu wangu jiri muthenya muno kenu mo andu mamenye riu atigire andu makiri ndatukire so popular tando andu matiku makiri ati arega gutwira uria ngujire murumite niki utire second au makure iguru ngujiro turaga mutetagira gukinya tukauga ngujini agurukire na Uhuru oka kumucokeria murango ine gwake kuria okite kuria maita maigana nipo kwa kumucokeria see I am not abused no ni undu wa ruma mongering na brokers ya turatumira thirikari ni no ruma mongering na brokers ni meguthukia bũrũri you see tau ni goka ndi mujumberi. Yes, there's so many camps people camps ugikinya gwa tu makorogo aigi kinya mucie gwakwa nginya wabicine na meoka na ruma mongering ya kuhura mundu uri ungi but I must be above that garwa mundu ukiwa njira ri niki ni maroranĩtie hii nũndũ wa gacungwa kana ni maroranĩtie nũndũ wa kũhara na mũgũnda maroranĩtie nũndũ wa kĩndũ kĩna koguo rĩ ngamenya ũyũ ena ũndũ wake ndingĩtuĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru nĩ ũndũ wa ũguo. Second, the president has power gũtwĩta ithuothe na tũikare thĩ. Let me tell you na ngwaria kiugo gĩkĩ na ũndekani one day the PG ya mbere na nĩyo ya mũico gũthiĩ State House twathire PG na ndĩrauga ũguo ndĩrakwĩra atĩ niĩ njaragia njĩtĩkĩtie Ngai na Ngai no anjoere ingĩkorwo njarĩtie ũguo twaria president aturumire gũturuma ithuĩ na ndĩraria ũguo harĩ arĩa akaigua gũturuma ithuothe akamwĩta atĩa atwĩrire kuma mama kiugo kĩu I swear with my God in heaven that's what he told us tugikira ni maigo tukari horo cio ni tuli twaria ni riu turagweta na gitu tuthie mundu ngende gutuka president katukire president ndirari uria Ngai we matuini angeigua na heti na angiko ngihenania ndigakinya mucii togoye na goti ucio ni twaririe twamucambirie tugikira icio nicio ciugo iria gukorwo akitwira ithui aya tuthuritwo nake president niki ono muthe ngima agitare ndini no njage guthie nduga guthie we ngoje ona tabe okire gwakwa ri kone ndie kuini kone nie we ndie okire gwakwa hau murango ini yes no ka kunumira gwakwa murango ini ri angeugire atiriri mwecimu wanje igwa nenegenaga guku niki ndari hau ni ndari hau I'm so courageous was there tando kwambata matuini ni no nyambata anytime I have no problem angeugire atiriri we ngojiri we uka terado ya tando no negena gari niki iko negena niki thina waku ikirogamia njuge atiriri munene wakwa ri ni uria ngwendete na ene meto gukinyira riu ri no ndo wa barabara no itu ya wakaci
eno ya mawingu eno yako eno ya githioro twereirwo rami eno watwereire tutire tuona ugitwerera ndemu inya gutheria 2013 nginya riu twacoka tamu ingi itire cia thondekwo icio nicio tumagonegane basi bioka na thuri ere rucio ni a win da win na ya win na ya win tajira horo wa issue ya towe ni oi kironda kia ICC rira twagweta horo wa president Uhuru wa Kenyatta na haria maumite na munini wake muthenya ungi ni uramugweteire horo wa ICC uramaanisha gatia ndamaanisha gariri kumurikania mathira ICC ni undu wa andu matuikaga andu 1,300 according to the record aria makunya hingo ya crisis no horo cio ni uhutagia muno ndi wa Rift Valley tadu ni ndagitagira andu itu na guthikuni na dispute ya ciari kuo cia that time na mundu arete horo cio no rira Odinga uyu erete ana kecio matuhure matuingate migonde yo ni mekuya ana kenyi ugo mamenyete nikio ana ke mali na fosi riko mali na fosi yo ni amurikanagia atiriri ICC iri okuo ono muthi uyu koguo tungihitia ututwarithio ndu tungithi tuhurane ndira gukuririkania no magakugira is it bad to say like that kacho akamwira atiriri ku displace andu 8,000 ri humanity ri negretie no itume utoro ICC tandu kuria kungi guotho na Rwanda na kuria kungi ri displacing people ni crime against humanity no mwega ndiramurikania kumwira uguo ni undu ndireka no ri mukwenda mundu akire ndakarie ma ndakere murata wake we love our president ni mundu matumwiraga ri ni maundu sincere na koto ri orure biru cia kebunge na kintu ngigwithagia we don't mugena taru ria gwokire biru na uni tuonaga riu tukingita na okora rimwe ri iyo kabiri ya kuongerera mbeca cia gukomba ithi 90% to share 60 ni twaregete na twaregari in a good way akariria deputy town wodiraga na ibi muno ri agitwita andu aingi agitwira atiriri twetha mwitikire mutuongere thirikari urienda ceiling mbeca tandu Uhuru ni aremetwo ni ariga bunge ni arega ni amenya ni kurehe thina ni uri amenya ni kurehe thina atumagira uria akimwira handu haha ri ariria andu aya moka ri twaririe agitwira atiriri kiria twetikirie na ndirona gitiarutirwo ira hari ukora twerirwo mbeca ici ri thirikari ikombete mabengi mbeca nyingi muno na 14% nikio ta akombera ya mbeca tandu is easier gukombera thirikari na mwasaina niro hau nduri na maundu mangi makara ni makogweta mbeca na no garanti ni gekate ni kariho no riu ri turumire uria Kibaki ekire niguo turero hindi yo turumire Kibaki uria ekire mwitikire ni tukuheo mbeca ici ruraya na 2% na tuheo miaka 30 kuriha koguo bado ni gwikate ni gucoka thi turihe mabengi mo tutigwo na mbeca iria cia 2% cia miaka 100 bengi kumira bara uria cio murite hingo ya Kibaki kuhura ngengere au murango-ini kuthaitha andu moe mbia kuhingura account without deposit kuhingura account without deposit uthaitha guheo roni nio tugucoka all of us we are happy tutona experience ya Kibaki uria ekite tugika uguo tugicoka tukiuga tuhutukia tugikihutukia umuthi uri marihite bengi acha matiotete kuriha na ihenya muno ndumiriri ni nyingi piu no ndari ngicinyitiragia ciothe nigetha gutikira ciuriria cia bata muno ni twacicokia kiama kia Jubilee na ngucia nicio ndeto icio urona ngatheti-ini yo ya The Standard what next for Ruto tatu kuroneka kiama kia Jubilee ta muhatikirwo pio na mwaikio o kahora murabanga atia atiriri ithuĩ tũtirĩ na thĩna na ndakwĩra ithuĩ na ndĩ personally nĩ twaragia na DP na DP ciugo ciake iria ihotaga njĩraga atĩrĩrĩ niĩ nĩ deputy president kono tũikare thĩ rĩ president auge na twĩoge nĩ arona niĩ ndiagĩrĩire rĩ ena mũndũ ũngĩ arenda rĩ niĩ ndirĩ na problem nĩ kwehera au support it twarĩtie kuma kanua gake no rĩu rĩ ndiũ nĩ atendaga ta ũndanjĩrĩ ona ekonĩrĩire ũcio arenda rĩ nĩ anjĩre we rĩu nĩ tũsupportĩrĩra rĩ anjĩraga ndiagĩte gĩa kũrĩa
niĩ ndĩ okay no njĩtĩkĩre na ndina problem no tũtiaragia ona imwe tiaragia mũtwe nake agĩtwĩre that's the problem ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩama rĩtwa na harĩa marigĩtwo rĩ kĩama gĩa KANU kĩarĩ very strong mĩaka 24 na Moi no rĩu augire nĩ Uhuru rĩ nĩ athurirwo tu athurirwo tondũ kĩama tio andũ nĩo kĩama today nĩ mekuoya guo na meke ũrĩa wothe mekwenda na kĩama kĩu moe no rĩera gũkwĩra atĩrĩrĩ andũ rĩ nĩo kĩama angĩkorwo matĩgũkorwo maiguithanĩirie na mahetwo that opportunity rĩ makaruta kwenda gũikia kura ũrĩa mareka nĩ kũringi kana mathi mahĩtithie State House kũgĩa na bloodshed rĩera gũkwĩra atĩrĩrĩ rĩu twathĩnigio nĩ kĩama kĩrĩa arĩ nakĩo nĩũraririkana within 3 months acenjia tunywo kĩama na thĩnio kĩrĩa thĩnirio rĩ mĩeri 3 agĩthondeka kĩama gĩtagwo URP na nĩkĩo kaĩ namba 2 Kenya today that's not a problem na ndĩrauga tondũ ma Jubilee tondũ nĩo mekuma ithuĩ twĩ Jubilee mekuma mũtigĩre kĩama twĩ majority nĩ atĩ abunge kana twĩte abunge na mena stand ya Jubilee one na igana agĩkorwo tũcemanagia na Naivasha gatuo ciama ndĩwakorwo twĩ na ajumbe igana rĩmwe rĩa 82 ajumbe nginya ame independent nginya mekĩrĩ wendete yake na ndakaheane mbeca ithuĩ Naivasha nĩ itwerĩhĩire tondũ nginya let's prove that we support this ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ kĩama ti kĩo andũ nĩo kĩama na njuge atĩrĩrĩ ona ũmũthĩ ũkorwo twauga tũgũthi kĩama gĩtagwo Birika tuge twathi kĩama gĩtagwo Birika andũ arĩa matwĩtĩkĩtie let me tell you kana metĩkĩtie change ĩrĩa marenda kũndũ kũmangĩthiĩ koguo rĩ what they are doing is so useless it's so useless they spend billions of money handũ ha gũteithia andũ a corona matũmĩre billions no mũthenya ũmwe tu thĩinĩ wa mĩaka 5 Wanjikũ nĩ akaria all right mathaa makwa ndero nĩ mathira na ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ andũ eroreria Naikuru Bahati na eroreria othe Mount Kenya TV na arĩa marakwĩra ũkinyĩre o hau ũthiĩ na mbere na kwaria ma ona kũrĩa angĩ mataragĩtĩkanĩria na ũrĩa ũraigana no wega nĩ kĩhoto kĩa mũndũ matagĩtĩkanĩria othe uga mweri wa na twake 12 rĩu mĩario yakwa mũtũ nĩ kuga atĩrĩrĩ yes twĩhoke Ngai na twĩige mbere ya Ngai na maũndũ matũgĩkorwo na haha twaria rĩ marĩa matagĩrĩire Ngai witũ atwehererie marĩa magĩrĩire rĩ Ngai witũ amarathime ona marĩa tũtoĩ ma rũciũ rĩ Ngai witũ nĩ amoĩ na Ngai witũ amarathime namo makorwo makinyanĩire tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ kana thirikari yathi na kana no gũtigaitĩke thakame Mwanjikũ akorwo akĩona gĩa kũrĩa ethi tũtige kũ displace andũ for now tweterere bare no tũkamĩtwarithie ũrĩa yagĩrĩire gũtwara nĩ ndaugo haha ona mehia maitũ mangĩhana kĩ Ngai no amacenjie no twĩtĩkĩre kwĩrira mehia maitũ tũngĩrĩa mehia maitũ rĩ Ngai augĩte atĩrĩrĩ no ndĩmũrehere mũthamaki mũru mũhĩtĩirie amũhũrithie na rĩrĩa mũkerĩra mehia manyu ndĩmũcokerie mũthamaki mwega Ngai witũ tũhe mũthamaki mwega tũtiuga nĩ Ruto KANU no Ngai witũ mũndũ ũrona nĩ agĩrĩire rĩ gũtũhe na tũcokanĩrĩrie Ngai witũ ũgatũhe tondũ ithuĩ kũrĩ kĩndũ mwe tugaga Ngai witũ twakuoya tũhe mũthamaki mwega piũ tugacoka twathiĩ raini-inĩ tukauga nĩ ũyũ wakehe Ngai bathi ĩrĩkũ let me tell you tondũ nĩtĩkĩtie iciugo cia Ngai Ngai ndaheaga mũndũ faith I want to challenge you on that na tugathiĩ mathikĩrĩria Ngai ndaheaga mũndũ faith mũndũ no akoragwo na faith agathiĩ kwĩ Ngai ena faith ya kuga atĩa ndĩrenda Mount Kenya Ngai ũndeithie hingũre station na ĩkorwo ĩgĩthiĩ wega na ũhe andũ ega a wĩra na ndĩna wĩtĩkio nĩguo bangĩte na nĩũkũndeithia then God will give you no ithuĩ tũthiaga empty teithia mbũge tũkoragwo nĩ mũndũ kauga atĩ mheshimiwa ndĩrenda wĩra ũrĩkũ o wothe kwĩra wĩtagwo wothe gũtirĩ no mwaka ũkĩ atĩ nĩthomete nginya haha na nĩnjiguĩte kũndũ kũna gwĩka wĩra ũndeithie no mheshimiwa ndagĩthia kĩgũra kwa Mount Kenya gũkwĩ wĩra kauga cha ngathiĩ haha gũkũ petro-inĩ gũkwĩ wĩra no kũhotekeke mũndũ no mwaka ebange na wĩtĩkio wake na kĩrĩa arenda kũhoya Ngai witũ muoyo tũraũria atũrathime na tũige wega na tũige ciugo-inĩ ciake na nĩngũhoya ndagĩka ĩmwe hoe wenda kũhoya ndagĩka ĩmwe tu 1 minute kĩngũhe mwake kĩhoya Ngai witũ matu-inĩ ndoka mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkũhoya Mwathani witũ tũrehia ithuothe
maundu matu ko twaritie matagirire twehererie na maria mega umarathime mwathani Ngai ithu witu ithuothe twi ciana ciaku ndakuhe hinya waku wa gucokanĩria thayũ wa bũrũri ũyũ gucokanĩria president na deputy wake ona rĩra na acio angĩ othe mwathani Ngai ithe itu we no tu akumacokanĩria othe tukorwo tukiaria na mwario ũmwe na utuhe kwĩrĩra mehia maitũ Ngai ithe itu no kone tukuhĩtĩirie nikio maundu ma mokĩte nginya ma corona bũrũri wothe na thĩ yothe turekere mehia maitũ tutie na ndagĩtarĩ ũngĩtiga we hutia makanitha maku nĩ njũĩ angĩkorwo twĩ milioni 47 nĩ njũĩ milioni ta 40 marahoya nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ marathime twendelee kuhoya no ukorwo nikio tuhingĩrĩirie o mundu na mundu akorwo akihoya tuhe ngoro ya mundu o harĩa arĩ akorwo akihoya mwathani witũ turekere mehia maitũ tũrathime ithuothe tuteithie mbura ĩno ĩraura tuteithie andũ arĩa arwaru andũ arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa andũ arĩa me thibitarĩ maririkane ta ona ngota kũmahe gĩa kũrĩa mwathani witũ turirikanie ngoro itũ ndĩkaume wega-inĩ waku wa gũgwĩtĩkia na twahoya ũguo mwathani witũ twĩtĩkĩtio no mũthĩ nĩwe watũrehe gũkũ na uma na mũbango na ithuĩ na kũrĩa guothe tũgũthiĩ tuthiĩ na mĩario ya kũrũgama wega na kwaria ũhoro wa ma o wega-inĩ waku na wa mũthũgũ Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Amen. Amen. Thank you very much Kimani Wangũnjiri. Nĩ tũgwetha mahinda rĩu nĩ tũretwo na ithaa rĩmwe tiriganu rĩa kwaria maũndũ marĩa mekuo nĩgetha ũke kahinda ka mathaa merĩ tũrunye maingĩ na ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ piũ na hihi hoye mũhera kwĩ mũrori wa Mount Kenya TV tondũ ti ciothe ndahota gũthoma nyingĩ ciũria ciao nĩ gũtukania ndatukania nĩgetha na ihenya tũkorwo tũgĩkĩndĩrĩra maũndũ marĩa meho no mweke wonekani ũgũcoka haha nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Alright, tũrahurũka mũthoni wa mbogo no aracokereria ndũgathiĩ kũraya. Kenya TV. Cliff Neck Restaurant nĩ mũkawa wĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga, mũkawa kĩrorerwa kũndũ ũngĩhoreria meciria maku ũkenerere wĩhurũkĩire na famĩlĩ yaku ona kana arata na makĩria wĩrorere ũthaka wa irĩma cia Kirinyaga. Cliff Neck Restaurant nĩ mũkawa wa kĩrĩu kũrĩa tũharagĩrĩria mĩthemba ĩtiganĩte ya irio cia ũndũire na mũcamo ũtangĩtigithia. Neck